Thutha wa gũtĩrĩrio kũhanĩka mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ, Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe bũrũri hĩndĩ ya igongona rĩa 18 rĩa mahoya ma kĩbũrũri rĩrĩa rĩkũharĩrĩrio nĩ mbunge ya Senate na ya kĩbũrũri. Gũkũ ndũmĩrĩri nene ya igongona rĩrĩ yuma mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ kwagĩrĩra matukũ-inĩ mokĩte. Igongona rĩa ũmũthĩ rĩkĩambĩrĩria na kũririkana ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũharĩria mahoya maya mũtigairĩ Paul Koinange kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake kumana na mũrimũ wa COVID-19 mwaka-inĩ ũyũ na ithenya rĩake rĩkĩihũrio nĩ mũmbunge wa Makueni Dan Manzo. We must continue to thank God that as a country we are able to even meet and fellowship together. We don't take it for granted. Mwaria thutha wa mwaria marongoreria ũritũ wa maũndũ marĩa maumanĩte na kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ, kũrĩa seneta wa Busia Amos Wakwa atarĩirie ũrĩa ahonokire ciarera kumana na mũrimũ ũyũ thutha wa gũkorwo arĩ ICU kwa ihinda iraya. Gũkũ atongoria makĩhinyĩrĩria bũrũri kũgĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ gĩgũkinya mũthia ica-inĩ ikuhĩ. Your chances of survival and successfully beating COVID-19 are much higher in early detection. If you delay, it becomes very dangerous, as not only the lungs, but other organs are greatly and adversely affected. And for me, my kidneys were temporarily affected, but now they are operating 100%. In whatever plan, in whatever agenda, in whatever mission, have God in the equation. The prayers that have been said today are all prayers that are geared to giving us our hope back. And this is really where we all need to be. Nĩ kumana no President Kenyatta athingatĩte mbunge cierĩ gwĩka mĩtũkĩ na kũhanyukia mitaratara ya watho ĩkonainie na kũgacĩrithia ũrigitani bũrũri-inĩ, na makĩria wĩgiĩ gũthing'ĩrĩria kambuni ciothe na andĩkane mawĩra kũrĩhagĩra aruti wa mawĩra marĩhi ma NHIF. There are proposals before you. Proposals that will ensure that every Kenyan is able to have access to health insurance. Because health insurance is the basis of us being able to offer universal health care. Please expedite the passage of these bits of legislation that will allow us to ensure that our people are properly catered for, not just during times of pandemic as we are, but always. And that is the purpose, access to quality health care. Igongona rĩrĩ mũgarũ na mangĩ ma hau kabere kuonekire kwaga kũhũrwo tetio na gũtuĩka rĩrehire hamwe President Kenyatta na mũnini wake thutha wa njĩtũkano gatagatĩ kao ya ihinda iraya. Nĩ rĩthiĩte na mbere kwĩyanĩka hĩndĩ ya ũteti wa ithurano nini iria ikoretwo igĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. God bless. Okay, bro. Thank you. Pongezi tena. You'll tell them, eh? Yeah, I will. Pongezi sana. Gũkũ ndereti ĩgiĩ ũritũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ kĩoya gĩtĩ kĩa mbere thĩinĩ wa igongona rĩa 18 rĩa mahoya ma kĩbũrũri. President Uhuru Kenyatta nĩ ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũthingata mbunge cierĩ kũhanyũkia ũhitukia wa mitaratara ya watho ĩgiĩ kũgacĩrithia ũrigitani bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.